Thengi muno twacokereria turathii na mbere gutheruka na twina ndagitari wa mutito wa maina ndagitari wa mahindi na kimoni metagwo orthopedics na niguo ndagotega thengi muno ndigakorwo akihitia no mbere ya tucokereria ndagitari maina nguririkania ati turauga nduzika na Gikuyu TV hana hara turakorwo nikihitano kiria kirakorwo githii na mbere hara turakorwo tukunengeria 500 no rebati gwika na utumaki wa Gikuyu TV utumaki 4454 ukorwo gituma maita maingi o to uria ungihota na yo mieke yaku ya kuhotana no gwikorwo ikiambatira na ukorwo tugithii na mbere na tabarire no rahota kurakara gukorwo ngikunengereria credit no mbere yo tuma kigo Gikuyu TV gwi 4454 na uguo no guo mieke yaku ya kuhotana gukorwo ikiambatira uria gukorwo gituma maita maingi ndagitari andu maigua ndeto cia mahindi ri mundu ngiranjirire ndeto yo iruo mahindi mate mundu nukite handu ni kaundu keruo mahindi meruo no riu tutakinyite kamuna turi kinya korora undu kwa undu ri wagweta uhoro wa arthritis wakigweta arthritis ya muthemba umwe na osteoarthritis ni ki osteoarthritis ni muthemba wa arthritis muno ukaga ni undu wa kiria twitaga wear and tear uria mundu arakihuthira ciugo na niguo mundu agiaga arthritis koguo muno ni murimu ukaga mundu miaka aigehetie miaka uo miaka 55 guthii na 60 au niho muno ni ukona andu ni magiaga murimu ucio osteoarthritis mundu fati guthii kuroragwo mahindi o muthenya tora gwati akonda gitari wa mago fati guthii kumona sijui maita mere mwaka na matatu wi mundu agirwo guthii kurorwo mahindi makira mahana thwakire kigana atia muno ithe tutikiugaga ati mundu athi oke kwi ndagitari wa mahindi ataina thina wa mahindi no tukiugaga mundu egukinya miaka ingiri ni akwenda erore mwiri wake no ria ara muikarire wake niguo mundu agakorwo ti mundu muritu ararora kiria araria okay uguo naguo mundu ni ahotaga kugiririria mirimu eno ya mahindi okay ona murimu ta osteoarthritis no ugiriririe ni undu muikarire waku okay koguo tutikiugaga ati o mwaka no muhaka ukione ndagitari wa mahindi okondu ina thina wa mahindi no wigukinya miaka ya 53 guthii na mbere ri ni kwenda ugathikiriria mahindi maku okay ungigwa hena gathina kaba gugiuka o gatene okay digetha oko ni thina ungithondekwo na ukorwo ndugugithuka na ihenya wagithondekwo tene urigitini wa mahindi ri he maundu andu matanyitaga na no makiria hoka ni nyweru muthondekaga mahindi he mundu wiga kujira ati ena handu ha kuriri kahiri karakurira haha kuguru ino agithia sijui gakirutwo iyo ni ndwi takare takatiumanta yeah he ajuge mirimu ya mahindi ni mingi ona he cancer cia affectaga mahindi okay uguo no ukorwo wina handu kahindi kangi karagikuro uria gatagirire okay uguo nako ni karoragwo uko ni kahindi ga kurutwo kana ni kahindi ga kuheo ndawa cietagwo cia chemotherapy wakiheo na no urigitini wa mahindi niguo mukaga ati mahindi ma munyiginyi magatigana tondu he mundu nakera kuri akinjira ati athi ya guthondekwo tondu mahindi ma haho na haho handu hatiganite ni matiganaga tondu njuge munyiginyi ni mahindi maingi okay mahindi maingi maiganariirwo hamwe okay na nikio munyiginyi ukiotaga kuinamuka uguo koguo mahindi mau no matigane mahindi mau no ma affect ni arthritis mahindi ma munyiginyi no ma affect ni infections bacterial infections kinya cia TB okay no muno uria tukionaga ri mahindi mau gutigana ukaga muno thutha wa accident mundu ari kiria accident ya ngari ri mahindi mau no matigane yeah wira uria mundu rutaga ri na githungu niguo metaga occupation no tume mundu akorwo na thina wa mugongo kana wa mahindi niguo na how tugucokerera maundu mau ma muikarire okay lifestyle
uri okoro arutaga wira muno wa kuinamirira kuwa nyamu nditu okay undu ucio ena kiria ena uhoteku muingi wa kugia thina wa kiria especially munyigi mundu akoro mundu muritu tekaga exercise mundu turago waikaire thi okay nake ni eno uhoteku muingi wa kugia kiria thina ucio wa kiria wa mahindi taru ndere me overweight ni thina mathina mariko makoro makinto nimo mahindi andu me overweight ni me mathina maigaingi tondu no makorwo na thina wa mugongo especially uria twitaga low back pain yani ruo rwa mugongo haha kianda no thina wa arthritis onaguo especially arthritis ya maru ni makoragwo mekiria no hote kumuingi wa kugia thina ta ucio okay ona thina uyu ungi wa kiria tondu andu acio aritu ri na matigikaga exercise nyingi uguo mahindi mao nao magakorwo mati na hinya muno koguo megukinya miaka ingi ri nukuona nao ni magukorwo ati mena ruo mahindi maragia murimu uyu twitaga osteoporosis murimu ucio wa gukorwo ati mahindi mati na hinya okay osteoporosis ni gukorwo mahindi mati na hinya osteoporosis mithondekere yaguo hana atia mahindi maga hinya mithondekere iroragwo atiriri mahindi maraga hinya niki okay he mirimu ingituma mahindi mage hinya na ringi no ikorwo ni uria twitaga yani irio mundu araria ri itire tuge na calcium nyingi vitamin D maudu macio mahindi naguo makaga hinya ni undu uguo koguo twamba kurora thina ni uriku uragituma mahindi mage hinya koguo he dawa mundu aheagwo na ona maudu ta ma exercise na ki mahindi magagicokia hinya na andu aria marutaga wira muritu andu aria marutaga wira muritu ri ta kwa indo nditu magikorwo maroya indo nditu matagu protect mugongo ri na uri magiaga thina muno especially wa mugongo thina ta arthritis mugongo okay makorwo mena kiria mena ruo ruingi mugongo na andu aria matira he mundu rajirire ni ndu gutira rugamite ri ni aturagwo ni haha kianda haha joint ino haha joint ya kenyari ni gujuga gito ucio neguo ni thina ungi ucio guo ni thina ungi uko ucokirio niki ucio no ukorwo ni undu wa kiria muno guku kiria kinyari riri mundu ni ageirwo arore iratu iria kiraga okay he iratu especially atumia ni ukona he iratu mekiraga ire iguru idaihu okay iratu icio ni itumaga ni tondu kuguru githondeketwo uguo tiguo kuguru githondeketwo ati ukarugamaga flat koguo mundu egwikira iratu ta icio ri ni arakorwo agistrain kuguru kuu muno koguo ni ukorwo ati ona joint icio nacio ni iratwika affected na ihenya uko ni guthira irathira yani joint igakorwo ni irathira na ihenya iratu icio ni mogwati mariko by the way makonaini na gukara iratu tondu andiko ici kwonjora na ruo na tiga iria kithi hani koguo wikarite ukarigwo ona akiarugamite atia ni mogwati mariko mumanaga na gwikira iratu icio ndaihu uguo iratu icio ni tundwe tondu ona kuguru ri kuguru in fact gugithondeketwo kurugamage flat mwakiona kurarugama uguo kuguru kwi under a lot of strain and uguo mundu ni akigiaga ruo okay naguo mugongo tondu ikurugama uguo ri naguo mugongo ni ureka atia ni urekunja muno okay mugongo naguo wakorwo wina under a lot of strain uguo andu tacio mekiraga iratu icio ri ni kuigua muno mena ruo kuguru na mugongo haha kiando westini na hau ni uga ni tondu mwiri ndu ikaro ria ubati ni undu wa murugamire ucio wao ri mugongo naguo ugikunja getha mwiri ugikorwo utwike balance na niguo maciendire ni kugwetete ati nginya ciana nini nikoragwo na thina wa mahindi mwana ucio na thina wa mahindi mwana no akorwo ena thina wa mahindi he mirimu iria twitaga genetic diseases mirimu iria giukaga ni undu wa tukuate wa kurio ciarirwo family iro ciarirwo kana ona tita family iro ciarirwo na
oria I mean oria mwana agikuraga ekiria ria na kimoni tugaga atia tugaga genetic diseases okay so mirimu yo ri ni mirimu tuge wakora mwana ni araciarwo kuguru gwikunjite uria gitagireire mirimu teyo basically it causes deformities yani ni ta ubire okay ikatuma mwana ko na woje fulani akoro ni akoro na woje fulani tene ndonaga ciana cia ciro cina maguru maikarĩtio ũũ no ndiko cionaga mũno niki ni rucio wakora gwithina wahinde kana ni uria mwana aikarĩte nda mwana no akorwo ena thina ta ucio yani ukoneka tari thina no muno tuonaga atiriri mwana iguciarwo ri riria aranjie guthie ri maguru ni undu wa weight yo maguru maranjie kuoya ri ni mambaga gwikunja hanini koguo na muno tuonaga ni kindu almost a normal no tukiroraga tondu thutha ta mwaka umwe ri mwana igukinya ta miake tondu ciana cianjage guthie ciana about 1 year tiguo no cigukinya na hindi yo nirio mundu onaga maguru ni mere kunja muno no igukinya ta miake ri na nuthu kuna maguru ni macoka raini uguo tukona ni kindu gitari ati kiuru ti murimu ati ugubatara guthondekwo muno no igukinya mwana ati maguru no mare kunja thutha ona miake na maguru no mekunjite ri hindi yo naguo ni tuigagirira tukakimenya niki maguru matacokete uria magirire he kana he undu tungigika na turi huwa ciana ri he mutumia ni okite ugo gwito gwa ikoyo by the way ati mwana wake ena miaka 3 na ningire ginya gukinyukia ndakinyukagia ona wa munyito uria kana gaita gugatembere ni kurira kaira ucio ni thina wa mahindi kana ni wake muno ucio ndikuona tari thina wa mahindi tondu at least thutha miaka 3 ri mwana ona ko ni acirwo guthie ni agirirwo kura ni arahota gukinyukia no he mirimu ingite ta murimu uyu twitaga wa cerebral palsy ucio ni murimu wa kiria wa brain okay yani brain igakorwo ndirahota gu coordinate maguru guthie na nikio mundu ati ndirahota ona gukinyukia mwana ukinyitie miaka 3 o mwana ucio ni mwana ufatara kuonwo ni ndagitari ni akuhota ukimenya kana ni thina wa mahindi na ni thina wa brain okay ndagitari ndenda tuikiria na twacokeria gwenda utwira atiriri ni ate jegerirwo ni kuigua menye ndirabatara kuona ndagitari muno makirio wa mahindi kana ne gutwira atiriri no nginya thie kwi ndagitari wa kawaida niguo anirify kana adume ku ndagitari wa mahindi twacokeria murori ndeketobe tugiikirie ndakora tuna ndagitari wa mutito wa maina ndagitari wa mahindi ondo mwana munyiginyigi tukorwo tukimenya maundu maingi megie mirimu ure korwo ikinyita munyiginyigi ondo mwana mahindi maku ni gutigirira ati na hota kuma guthii kwethira ya kuria na wakorwo ugitonga na ha gutonga ndi mudikine turuga nduzika na Gikuyu TV hani hari urakorwo ukihotanira 5,000 gwa Gikuyu TV na njira ya kwetanira mbeca ni njira huthu muno ufati gwituma tuki gwa Gikuyu TV gwi 4454 itamaingi otoria ungihota na mieke yaku ya kuhotana 5,000 uguo no gwirathire na mbere kuongerereka no wiki no turakunengereria 20,000 niguo corona mayo maukinyira 5,000 uria ufati gwika ni gutuma tuki gwa Gikuyu TV gwi 4454 maita maingi otoria ungihota na mieke yaku ya kuhotana no gwo igikorwo ikiambatira tombe tuikirie turihe Mirimu kana igiro cokereria